Mathaa ma thaa 2:30 hwaĩ-inĩ nĩguo kũrerĩkana maabithaa erĩ a borithi marathiĩte gwetha irio, no magĩcoka kambĩini ya borithi ya CU maratharĩkĩrwo nĩ arũme erĩ marethaĩte na mabanga. Komishona wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia arauga ũmwe wa maabithaa a borithi nĩ aratemangirwo ũru na arateithĩrĩirio nĩ mũrunawe ũrĩa ũrahotete kwĩhatũra moko-inĩ ma ekinaĩ aya. Ikawa kwamba ofisa aliyeshambuliwa na mwenzake aliweza kumkomboa kwa kupiga risasi na akaweza kupiga hao mwenye wavamizi, kapiga risasi, mmoja wao akapatikana na kajeruhiwa vibaya, lakini mwingine pia akapata nafasi ya kutoroka, na vile alitoroka tunaona kama alitoroka pia akiwa na majeraha ya risasi. Gũkĩrĩ ũguo mathibitarĩ nĩ moritio marore wega andũ arĩa megũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani marĩ na nguraro nĩguo mwĩkinaĩ ũcio ũngĩ ahote kũhĩtanwo nake. Kiona mtu yote ambaye ako na jeraha lolote ambao unashuku kwamba ni la silaha, ni la risasi ama kitu kingine kama silaha nyingine ambayo unaona kabisa hii sio panga, usitibu kama hana P3. Mwambie kwamba kama ulipigwa hapa sijui nini, kabla tukutibu tafadhali enda ulete barua ya polisi tuambie uliumizwa kwa njia gani. Aikari nĩ moritio mathiĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Fazu nĩguo mateithĩrĩrie gũtambũra mwĩrĩ wa mwĩkinaĩ ũrĩa ũroragirwo. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri na kwambĩrĩria mwaka mũhĩtũku maabithaa erĩ a borithi nĩ amwe a arĩa moragĩtwo nĩ ekinaĩ, macibũ atatũ na abithaa wa nyumba 10 na moragagwo na njĩra ya gũtemangwo na mabanga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.